Namenya ne wandigire Lita maithori Ndakuhe andure sisi yakwa Inya igere idhato Wito address iko 423 Muranga jithatu Adwa jithatu gicagi gwitu muriega How are you doing? Twacokere thiini wa itena ria kere ria tukurehagira mugeni witu wendete muno makiria na tondu muthenya wa mwitu kureheire our legend Muini Nguthi ni ranyita horo ucio Muini Nguthi pio Muini Nguthi umuthi tutirenda jokes leo hatutakienda jokes tuna Muini twendete leo ni kwenda zile zama za kale kufinish kumalo no ririkane muthenya wa umuthi ni tuna ciringi 50 na ciringi 50 kire tureka turakunengereria we na tugutindikirire thiini wa draw ya muthenya wa rucio ya ciringi milioni idhato. I know 3 million. Can you imagine 3 million milioni idhato kwa kodo igirete thiini wa draw akia nani umekosea sana and we wish you all the best. Thiini wa bill number ya 5241 account name ukandika kiugo inoro besha no ciringi igana peke yake yetagwo Joy wa Macharia na ni jitagwo DJ Mark George Msapiri na ni mwingine wewe and now introducing nikiega kiu the one. Na by the way before then twina surprise kogwa ndukae guthie muthi twina twahota gukorwo na surprise maingi muno muthi so usiende mbali tuko hapa na tuko na surprise introducing now the one and only the legendary the one and only walalo mwenyewe Timona Mboro. Cheki kiatu cheki mzae ndio huyo baba kumeanza kushika acha uone wacha uone kawane Ayotakiwaga kwa heri nayotakire kudibae ukejere digo na wega tene murathie gwiko hiki na ndethani wake igure no ndoaire kocitu nawe baretie nawe turi mucii mugumo-ine na itikirabu twithanĩire ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta pete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caĩni ya wendo thokijika gĩconoka nĩ kũnjĩkĩra mabibuci ũkarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha etagwo Timona Mboro baba oka ginya haha baba oka baba Shona iratu tura karimo kedoria kere kinekemwe ukegie gugacera nonge ukedoria njera ya mapenzi ukajerire wendo witũ nĩrĩkĩtie gũthira sawa nĩkĩateire kahinda gakwa ona niĩ nĩngĩecareirie ũngĩ ĩkaingithia ũndũ mũnene nĩ mũnago maingĩ manene ona ũcio mwendanire nake onake kwenda kĩndũ kĩega ĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku wacerago wendo waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe Shomora Sito nawe mukore jira pesa wanaweka kuririkana mpenzi wangu wa roni iraini gitate ndoire ndera watu ndutaga ndera kireria ndoma
Githene cienja cia marigo. Karibu sana. Walalo. Kuri andu matehokekaga na matagereire kwĩhokwo. Ĩrai wakwa wa ngoro nĩ maĩhũraga na ndĩrĩ. Githĩ ikeno iria citũ nawe ciarĩ ikeno cia ungumania. Rĩrĩa ngũhakaga maguta nawe no mũhu wakaga. Shama. Aya. Ciakwa ciothe hamwe na mbica na marũa ũndũ ndirĩ na ũndũ ingĩgwĩka mũrai ũyũ wa mapenzi rĩrĩa ndĩna wagia meciria kĩgori wakwa matũnahĩa githĩ nĩ thakari ndutaga ũcoke ũndunye mũgũnda ciakwa ciothe hamwe na mbica na marũa ũndũ ndirĩ na ũndũ ingĩgwĩka mũhai ũyũ wa mapenzi rĩrĩa ndĩna wagia meciria kĩgori wakwa matũnahĩa githĩ nĩ thakari ndutaga ũcoke ũndunye mũgũnda Etagwo Timo na Mbara. Tuthi baba. Eko wande ayagiro Makekaba Wenda wito na wele Udire kama niende tindeke. Eko wande ayagiro Makekaba Wenda wito na wele udire Kama niende tindeke Shama. Sha. Iya dawa siakura igetwo Na mumagetha Wenda wito na wele uiki Moigebe onere Shwa. Iria dawa siakura igetwo Na mumagetha Wenda wito na wele uiki Moigebe onere Mange wa irimo netekera Kanane wa Ega toke ikithani onawe Kwondagire hakuhe Mange wa irimo netekera Kanane wa Ega toke ikithani onawe Kwondagire hakuhe Wairimo. Sha. Yendire ndutu daria karimwe Tukagererwo Kiarikithĩte mwena ndĩinũke Ĩkwaga gwĩcũrania Yendire ndutu daria karimwe Tukagererwo Kiarikithĩte mwena ndĩinũke Ĩkwaga gwĩcũrania Wangi wa Ungasta. Warotia Muthuri. Salimia Irene sana Gasikire Yendire ndutu daria karimwe Tukagererwo Kiarikithĩte mwena ndĩinũke Ĩkwaga gwĩcũrania Yendire ndutu daria karimwe Tukagererwo Kiarikithĩte mwena ndĩinũke Ĩkwaga gwĩcũrania Shahi wa Idhabedi. Tuko live Shahi. Mheshimiwa Grace Tuwaka nyewe mwana. Makorereirwo matarĩ meka no tinie ngoro kuga nama niĩ nĩ ndarega marĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka no tinie ngoro kuga nama niĩ nĩ ndarega walalo Etagwo Timo na andũreke igo kĩrĩa kĩa mboga kĩigagwo ndonyo o mũgũri ũrĩkwo kano agũre na mũgũri ti itherũ Shwa. andũreke igo kĩrĩa kĩa mboga
igagodonyo amugori ule kwa kano agure amugori tidaro Atabere tusalibika sana tatabere sana kuona sana. Hi John, ni John wa itito wake nani? Kirenyaga maisisa tuko sana sana kadi kiombo sofi. Waheshimiwa Grace City wa kanyanya ile ndra kwa na mwana makiro dhino wa mutago. Wakiwa ungasta. Sha sha sha. Sharia wa elimu kivao gorere mwana iria tige orira tondo nere miro gai wadani kama dhabuto yeni makuruta oe negutara ne wagire kirathi kama dhabuto yeni makuruta oe negutara ne wagire kirathi rendo wano atoyure na muhare ndeke wakona uteaga wa mwana rendo wano atoyure na muhare ndeke wakona uteaga wa mwana Maiseke movira ndengera ikagia mwena na mwena go atukarioba igagoa ne kwa besorania kaga gwesiria iri manore ararame movi na wingere ndegebe kehuroke kaga gwesiria iri manore ararame movi na wingere ndegebe kehuroke rado wado toyore na muhare ndege wakona uteaga mwene Redo ado atayore na muhare ndeke wakona uteaga wa mwene Etagwo Timona Mburu ndani ya Inooro TV wewe. Arigana turakunegeria mbeca cia mbeca maisha thini wa paybill namba ya 525241. Ona wetu account mwandikare to Inooro mbeca wekere na igara. Barine mwena ndere wasitengea elira bureke kemenyano Oregesuki kiere vito nave Ogetora toro vedo kinjera mahuti Oregesuki kiere vito nave Ogetora toro vedo kinjera mahuti Rendo wado atayore na muhare ndeke Wakona uteaga wa mwene Rendo wado atayore na muhare ndeke Wakona uteaga wa mwene Wedo wado ndio wedo wado Abureita kakeja mahuti Kiasi savi motoka dokeruruma Nakwendete no vedo alekia gukua Wana itumbe ria kwaretire rivea Nakwendete no vedo alekia gukua Wana itumbe ria kwaretire rivea Rendo wado atoyore na muhare Nakona uteaga wa mwenege Rendo wado atoyore na muhare ndeke Wakona uteaga wa mwene Wako wangu Walalo Walalo Toma kwini jeni akwarere na muraya matithaithaga ndoreka maithikiri kakaene andware karimu na watatu ni wa mweringereria maithikiri kakaene andware karimu na watatu ni wa mweringereria Rendo watho watayore na muhare ndeke Wakona uteaga wa mwene Rendo watho watayore na muhare ndeke Wakona uteaga wa mwene Oko kare ko mwana cha Thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 waingĩra na ũcio kwĩna mirioni 3
Gabu salimika sana. Mwasu wa Antai. Akuona sana Renzo wa Renzo Collection mwana wa kutu. Ashero wa A+ Motors. Twende. Oh, no more oyo. Baba. Ule mwana wa TikTok. Nenda kuingira mwana wa TikTok. Mugithi.Inoro TV mwana wa TikTok naingia sahi. Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa DJ Ian mwana wa TikTok na kuona sana DJ Ian. JC Motors na kuona sana hana mwana wa TikTok live. Mugithi.Inoro TV na waona sana. Atejoye wedo adho dirado. Kiondera kuinokia mosi Kiraita kenda Gakora moromete Na mwana kioria Agoshanire mwana osio waku na mwana kioria Agoshanire mwana osio waku Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Shora Walalo Onase waku Onakoro salira kwanyu Menyaga wega Ateba niga iria ngai Niraku kwega Omoria gweta maito soso Nidiketa Arendo niye ngoriteire Nidiketa Arendo niye ngoriteire Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Noma sana. Neto nawe Kabundi tieme tuga mega Kandeto baba Tukona kaitari muyanu Kaikaraga Musioyo wito tuadanete Musioyo wito Tukae kugana majibo Musioyo wito Tukae kugana majibo Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Mose Mwangi mwana wa TikTok na kuona sana. Lidi na kuona sana. Francis Igodi mwana wa TikTok live. Samueli Mwangi na kuona sana mwana wa TikTok. Mugithi.Inoro TV na kuona sana. Nilone miho Na mwana kioso mwari na kendera seti kwanyu Tukia hihe ujata Nandirero Kasiari dwalero rasio Negetha monde Sagoso kenya mwana kesio Negetha monde Sagoso kenya mwana kesio Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Leo kuna waka moto sana. Kaine awe Kirako igagira na ngoro nie ndije ne oke Nigondo kanjagire bata Ngagocenjia Ona coreta tuga gwito Negwacaria aku Matikare kioko kiuru Negwacaria aku Matikare kioko kiuru Darubeta Sensei ya jarana Sweetie body Negwendeta kindu wakwa Darubeta Sensei ya jarana Oba. Sweetie body Oba. Negwendeta kindu wakwa You know dereva. Ikinya. Onase waku Onakoro salira kwanyu Menyaga wega Ateba niga iria ngai Niraku kwega
Wale weta maito zozo ne indicator Arenda ni ngoru taira ne indicator Arenda ni ngoru taira Yarubeta Seni saini aja Sini bodi Ego deta kindo wakwa Yarubeta Seni saini aja Sini bodi Ego deta kindo wakwa Shahida kuona sana wasana wakutu stende wachiko wa Sun City Makadams na kuona sana Aizo salimiana sana na usalimia wa Sofia Momo Kanyoro kuna Alex Mheshimiwa Kongo Smarty Mogore wa Karoiro, how are you doing mama? Kairetu kaitoka medhapo Penda wewe sana Mogore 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 wa Karoiro Wagare wa mwalimu Eliza na kuona sana Eliza wa Meriel na kuona sana Sha Nyenze Nyenza Orika na dino wape bill number ya 525241 Etura kunegereria besha Ona maketura minira manioro Ona mekere mevute jita sieroi Sero newe iko moreo nina magero Subiwe moreo na ikihane sumu Umenyagere rata iriare liko Eguku kanyina gakwato die Eguku kanyina gakwato die Odie vitu gatango kagirata Wako Yenze Wanyona mieti hana karoga kuno Adiaga royo rosine goda siura Wanyita kembere adoha kamelie Egaga gate siura nyinge Kira kaigode kaigane ruya Sokaro na ekora muno Agati dogo na ya tumekijera Karino kiake mwena menoga mige Wako Eguku kanyina gakwato die Eguku kanyina gakwato die Tadie guito gatango kagirata Sha Amore kare Sha Arurajira gate tigane nawe Ate kwa nyumo tike ikaga kwangea Ate ve nawe moke otana nake Sabasi kwa itione kagoni deba Adoto tondo sione kagoni deba Utogo gota no gwenyute mungare Wako Eguku kanyina kwa todie Eguku kanyina kwa todie Odie guito gatango kagirata Oba mokuara mogogo Ewe no gwetura kamutigoro Erogaro agakota enyakine Nore mwene tithanagia mathani Ekaete akehoke gatamurathi Tigaga konde na ndathithe koma Iroka mocie niende mokoma theri Eguku kanyina gakwa tuthie Eguku kanyina gakwa tuthie Tuthie witu gatango kagirata Wape Jackie Muhammad nakuona sana Kadeno waja sana kuona Dennis Modhani nakuona sana Kariuki Kianyaga nakuona sana Anto Boni MCA wa Modhithi we mwega Sha
Kuririkana wajera uria twendanite oi ndira mwetha kamwaga thakame mwiri wothe kenda kurugama nakiana one mundu githĩ kĩaragĩria njĩra-inĩ no ti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũragwo amagerio maingĩ mũi kũrĩ mũthenya wa kiumia tũthiĩte gũcera ĩnangĩ pikiniki ya wendo njumia twerekeire tũgĩke oiki andũ wendo witũ twandanĩire thukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia kũbanga ũhikia kombete wĩra-inĩ marĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti marĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagurĩti tũgĩthiĩ gũthambĩra nake iribatana tũgakuo nĩ mbũti na tũgakua ndwano tũgatege thamaki tũkiumagara merire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara akĩmera mbaĩ no mũmenye mũthii ndaibĩkaga irigũ akĩmera mbaĩ no mũmenye mũthii ndaibĩkaga irigũ twakinyire ribatana na tũkĩigĩra rũĩ tũthambĩre akĩakĩrangi gĩũka kĩrakaire mũno ĩnĩ gũta kĩgũtha mbũti twere tũgĩikia rũĩ twĩna mwendwa twageririe gũtumĩra nĩguo tũhonokie imeo itũ tũtanimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra ĩna tũtimenye tũtanimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra ĩna tũtimenye Timona mũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩkĩaringire wanjĩra kĩmũtina nĩahĩmĩta merĩ geria kũngaĩra Timona ndakũhinda gũtiganao tondũ guo ngĩũra maitho ndarikana wanjĩre na nda yakwa ndageririe ndumĩre ndũĩ na kĩng'ang'i kaba kĩnjũrage kĩgũthwo nĩ gĩkumbo gĩa thakame yake kĩiyũra mwĩrĩ oige thigari cia kĩmu nĩcio ciahonokirio na niĩ nĩgĩakuire gũtũranĩra akinyarĩ tondũ ndingamwona rĩngĩ wũi wa njĩra wethire mwĩrĩ wake rũgo gwakinya kĩanda wũi ũkĩnyua kagera gĩtugie ndugĩrĩraga ngĩria Ngai baba wakĩndunya nĩkĩ narĩkoro areka ambĩnjia rĩreka na thakame yakwa ngĩrigwo nĩ nyinoke kana ndĩinjerũ ĩkwe ndĩmũkinyĩre Mheshimiwa Koimbũri werwo atĩa Mheshimiwa Koimbũri wa Juja asante sana shwa nĩraiarĩokĩte wũi kũhoreria ngoro gĩkua nguo ciake iratũ na kamithi gĩcinokia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndetwo nĩ andũ erĩ tũkĩrĩraga gwĩkiga itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ hiki ũrĩ mũrarĩrie gwĩkiga itũra rĩothe wanjĩra wakwa ũyũ hiki ũrĩ mũrarĩrie au nĩ rwa macakaya kũririkana aigua tũnyĩindo nĩ Ngai na tuire ũndũ gwĩtĩkia kwa Ayubu acokeire indo ciake maita merĩ anyua arata kwa mũkage kumbukumbu mwaka ũicia Wanjĩra tũmũririkanage Wanjĩra wanjũrĩire ĩno ndikwenda nawe Ngai baba ũige Wanjĩra wega ĩno tũkonana
Ngai baba wĩnyuanjĩra Ngai tũkũonana. Wainaina wa Gĩthumo. Salimia sana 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 Wainaina wa Gĩthumo. Sha. Inaina Wainaina. Bana sana. Yeah. Sana na rika ndio wapi namba ya 525241 Bernard Besha nyingi muno makire turakunegereria ciara mbeca maisha rocio na milioni ithatũ igira wongerere maita maingĩ ndũkae kũhetũkwo baina watu Bruce Paul Gaso wake rigiti na kuona sana gashoe bitwini auraria gĩthũngũ gakamandoni Ine modo wa kamera Twatigenereire ndari atenda kaniga na rĩu ndĩcũyũra ndutĩra tũtiga ndũkae kũne mbere ya andũ makanaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe wĩka maedia tuthiĩ tũgakene maisha no maya tuthiĩ tũgakene maisha no maya baba haya gai no más Nabono cethiro koiga nĩ ũgũthiĩ kuona aciari mũico wa mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha kĩnyita mbia tũkagayana nawe wĩkĩre gakuo karĩa kamang'ũĩ wĩkĩre gakuo karĩa kamang'ũĩ nĩ ta ici humbĩre nĩ ta ici humbĩre Adivino kengari wa magumu Wagaithio nĩ mzima Igienda gũtuota miuta ya thigara Magai gũtarĩte hago harĩa mũrĩ wathirĩra Igienda gũtuota miuta ya thigara Magai gũtarĩte hago harĩa mũrĩ wathirĩra Beka maedia Tuthiĩ Serere Beka maedia Tuthiĩ tũgakene maica no maya Atĩ tuthiĩ maica no maya Oi Ngai nĩ ndathira hinya Thoita wa wangoi mwoni kama mzuini makada msami makina kona Kwa tiga gũita maithari Bona ngĩthiĩ na nguo cithanũkũ Tathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgia Niĩ nĩ kũremwo nĩ ũkwĩra umia thĩ Andũ ndona niĩ na ngũgerekero Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Sha Simu yothe ya Loyal Family mũrĩega Wathĩkire kũraraga kĩrabu Nacio ciana ikararaikio kwĩra Cijũragie mami wa wathire kũniĩ Ngaconoka ngaga gũciarĩria Ũgakoma nawe oka kĩroko Ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ Ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ Tamakara ũcio nĩ kũraheanwo milioni ithatũ rũciũ kwĩna milioni ithatũ na ndĩrenda okorwo nĩ woka negererio milioni icio ithatũ ndũgatigwo na thutha ongerera thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 akaunti nĩ mwandĩkĩrĩtwo Inooro mbeca wĩkĩra nĩ igana ongerera wa nyina Natiĩkire niĩ ndĩrugagĩra Ndaima wĩra na rĩngĩ ndĩ mũnogu Mwana wanduire ta mwana wa kanyoni Etagĩrĩra nyine koima kũhĩka Nagatiũĩ kana nĩanyuire mũtego Ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga Ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga
Twatigaria ndagĩka nini mũno makĩria we ũrongera thĩinĩ wa draw na no ũingĩre thaa ici no hotane by the way tũma maita maingĩ piũ piũ ingĩra ũhote arĩa maingĩrire tene Ngai baba kaenda gwĩkire atĩa niĩ tondũ mwaka no nginya ngathingitha maitho makwa ndiniarĩte maithari kuma cirũ makwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba mama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo mama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo Shomora leo ni leo msema kesho ni mwongo kana kanini kamũraika kakai kũugathire kayũgaikagera ĩrakonaga ngona tarĩ mũraika ĩgakĩo gaciara ngaiga ngayaraku Yesu agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie cirũ ndĩkonage hakuhĩ ariũkie cirũ ndĩkonage hakuhĩ Arima wangu verna kuona sana jagawanyi na mokwana Kiswanja mipishori Jerry memba gaitheka mwana makire channel simanji Odo mwana roiro elki Osia Mwaka mothi Maikirie koro Nemogeke nyiwa mbia cia haramu Cia haramu na ore ikuhohitie Wagora kuo wekagĩra irĩ ngari Kana mahoya makwanga ya kĩmeiwe Ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu Ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu Shwa Ũtameri thĩkĩ na tiga wakũhanda Ĩkũhoya Ngai tondũ nĩwe mũnyũgi Marima mothe nyenjeirwo thikathike Na ndikanage wa kũndirithio kũrũ Ndagathima gakwa gatikanahoya Tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico Tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico Tuone sana sasa Oshio baba Oshio Ona kũingĩra no gacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria Slow motion Ujanyure kwenda ajerire itombe imono hasitwe Ikionu wetaga itiho tugoroku Ondo nyanyiteire wake tereire moyo Okera Anoke atikekire kaniro Atiwona daonoka niugatuĩka wakwa Antwambire tukandĩkanĩre wasiku Aniko mwangarũrũka monane na watho Oshio baba Oshio baba Mama wanyu ajekereire kamio hĩndĩ ĩrĩa kanyona nyoka ndagana mĩtu Waitũ arericũkirwo ta
tamukaro araganire tabeto rwage kana Jesu Egweiga koria na konywa mai Ngai wakwa kudo rajarirani Iwa kiwa rodo tena na gado egai Wagodore wa mumenya korodo kunyenda Apo. Hey. Anie kana oye kebeba etonyina imo na maito no akara hai maetiane getetere iguru odo ne gai waigire wedo ne wewe Twatigaria ndagika 19 kunengereria mbeca ndagika Anie kana oye kebeba etonyina imo na maito no akene akara hai maetiane getetere iguru odo ne gai waigire wedo ne athani Wokera Orale Ayu ajekeire kambio hende kanyona ayu akadaga nande Waitugware isokiro tamuka waroti araganire tabeto rwage kana Jesu Akadaga na migwe Waitugware isokiro tamuka waroti araganire tabeto rwage kana Jesu Shit na kuona sana Kariski Keyboard tutaangalia sana Kenyatta Road tuko poa sana Kiteta wake shina kuona sana Ayu ajekeire kambio hende kanyona ayu akadaga na Waitugware isokiro tamuka waroti araganire tabeto rwage kana Jesu Egweiga koria na konywa mai Juri Ngai wakwa kurio ranyarirane Iwa kiwa gorio tena na hado egai Wagodore wa mumenya korodo kunyenda Shamana Moni kama mzuri na kuona sana Wokera Akitara dokuza mawaya Wane kunywa dawa ya pia Kukona na iguru Wakora igurete Bairo ya gitado Aikupinere ya moyo Wakoro tariho Yatigari dakika 17 minutes kwa tukianira muhotani wa rebesha maisha Ndugatikire mbeca ici cigotige wa maitu Angikorwo ni uramenya bio ni urabatara mbeca ni ciringi 50 twatigaria 16 minutes na no wigire thaa ici na ukorwo ukihota andu aria makinyire tene igira na wigire thiini wa ndu ya baby number ya 525241 ona weti account ni mwandikire toinoro mbeca wikire na igana cheza kucheza ine sida baba ine Aki George Ina mami lo kadare roe mai vika ke korone Roberto nyina wa mami regio Kumia wako irete tore abasisio dhamaki wako Adira tora wa eronde ina Ndi waruta kuogea serio alete Nane mako matika wa nyina mami Ndi waruta kuogea serio alete Nane mako matika wa Wakirone dance oge Aki George Sha Sione dance ore hago koina Ina mami oyo ne magodore wakwa le na riri Kamba ya siajaro ndani Kari kigike
onire ndathie California munyeti wako oraga mathani ta Musa Enyina mami orire taima kabira o amerio nende kana thani mare na kora Enyina mami orire taima kabira o amerio nende kana thani mare na kora Mark George Eba Gogo Inamerera sha Ina mami ayane mogotora hakwa mare na riri wetomba iria cia njoro ndani tarĩ kĩgĩkĩ Onire ndathie California munyeti wakwa oraga mathani ta Musa Enyina orire taima kabira o amerio nende kana thani mare na kora Enyina orire taima kabira o amerio nende kana thani mare na kora etagwo Timo na mbũrũ na kuona sana nĩ wetio rwĩmbo rwa thĩna Agwathereire ũrĩa kuma gũkũ kwa Inoro nginya Kĩambogo maitũ wa irimũ mũnjiari ngagĩkundĩra arĩ tikarĩ koro yakwa nagĩgũthomera gatiba ya koro yakwa ikoro nĩ ndoĩ ĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere ikoro nĩ ndoĩ ĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere Gordon munyeti wakwa endaga oiroka na ma Nindi nĩ kũrĩ oiroye ngari ya ndithũrũ nethekerwo ngari ya betũrũ na kũtho yona mũicakia yaga nĩguo thia kene no tiakarĩre ona hetua cira hetuĩrĩ yona mũicakia yaga nĩguo thia kene no tiakarĩre ona hetua cira hetuĩwe Mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ narĩ mũndũ atagĩta maitho kĩero nĩ ũimbo iriga mwĩrĩ-inĩ wa ngombo narĩ mũndũ atagĩta maitho kĩero nĩ ũimbo iriga mwĩrĩ-inĩ wa ngombo aha wagwa Ni memenge na oihega uria ndanira ng'aragu na mwetereri unaria ithakagio na mbĩrĩra tariri waku ũrĩa ũrakenirie hũthia mũkĩro ithakagio na mbĩrĩra tariri waku ũrĩa ũrakenirie hũthia mo aha ciarumire risasi gĩkua ciana waruma maitũ na kĩrumithĩ na igũrũ no nĩ ndakũra imĩrahũthia mbomokwe ĩno ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte mami mũnjiari ndũgũthiĩ nake ũcare wanyu nahũthia ĩno ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte mami mũnjiari ndũgũthiĩ nake ndĩrahũthia mbomokwe Mark Jones twatigarie ndagĩka 10 nĩgetha ngũnengererie mbeca cia Mpesa Maisha wa maitho. Paybill number nĩ 525241. Wona wetio account mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana.
muiritu nini waikia kosi na oye wayagero gitu kegiri okanywe musuba kwa jogo gitonga gya gatanga gya thira nukwa kuinokia gatanga itonga ni nyingi yarari yakwa korongara taitimo ade tothome ithira igwa gya koega kogoyo iage twinawe aha Shamara, shwa. Walkera. Yeah. twarithia ahora turi onawe nyoni igicoka itara-ini no menye ihana ta mbathi ukinyage rethio riria wenda ingiri itumbe iria turikire tene nigukomererio yarari yakwa kurungara ta itimo eandi tothome ithira igwa giakwa wega kogoyo iage twinawe Shamara. Maitherero one hau Maitherero mwari wa muthaka kuma rwathia ukihika gatanga inanda ni gathira mahiga na gutumbira ndikeiwa wanjare Makibi James na Timo na gathire Atiriri. ndacokeire njira Kabona atia. ndikuigua ndaigua rwa cama Goja. wangwang Ate. ni atia umuthi kariri katwe rucio twe rucio Atiriri. Ndĩrenda weri. Twina mugeni watucerera kidogo tu nĩngũkũrehera ũrĩwe nĩ surprise tũrenda ũtũhe cia gatanga nĩkĩ nginya Timo na nanjũria nũyũ gatanga korwo itonga nĩ nyingĩ nyambĩrĩire na wewe wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩ wa kangĩma rĩu kũu nĩkuo ndutĩte mũtumia koguo ndĩrĩ o mũciĩ koguo ũrĩa mũtonguo nawe biũ agĩũka rĩu mwena ũrĩkũ wa gatanga kũrĩa gitanicio I don't know kamũira tũthiĩte na mbere rĩ na ndĩrenda ũrore kamera ĩno wambe ũgeithie mwĩroreri wa Inooro TV no mwĩre nĩ wakena mũno imagine twaringa ithaa Ngai kamathaa marathiĩ atĩa mwĩrori wa Inooro nĩ ndakũgeithia ĩrĩa harĩa ndamũgeithia inyuothe eroreri a Inooro kuma harĩa hothe mũrĩ andũ arĩa maĩndoreire kuma Naikuru Nyahururu Meru kũrĩa tũgakorwo Meru by the way Saturday iroka handũ hetagwo Checkmate na mweri 13 tukorwo harĩa hegwĩtwo Place Q Chuka thĩna wa Ngare wa Kambera Musaimo thikũ icio cierĩ na rũciũ ngakorwo Jacaranda Naikuru Jacaranda Sports Club na rĩu o tũrĩ o hau no ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Kinyambi nĩ mũĩ yagĩithĩke mũno Kinyambi ũkĩrĩa kĩmwe yagĩithĩke mũno 1960 yes Kinyambi yes ũcio nĩwe masa wa Ngogoyo rĩu wambĩrĩirie Ngogoyo by the way thank you mena Kamau akang'ethe yes koguo ndagĩthia Kinyambi njoke ngeithie maĩ waibu harĩa arĩ nĩgetha ndigakĩage gwa kũinũka njethie maĩ mother-in-law yes arĩ kũrĩa Nyahururu njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Gathii wa Irũngũ wakiri kĩndũ kĩmũĩ ũngĩka maũndũ moru rĩ kuta yeye yes ũngĩhũrithia kĩnanda gĩkĩ hũrithia no mũkore umwĩre ũrifanya na ndirĩ na maũndũ maingĩ mũno no ngahihi kanda ĩno yakwa ĩngĩkĩenda kũgeithania geithanie ũkaha mbere ũgeithanie ũkahaha tiga gwĩtigĩra Joy kana thengio Joy ina ni njĩtagwo Kamau wa Medi njiarirwo kũrĩa Kabati ka Njofu mbere ngeithie maitũ Medi handũ hetagwo Kangangu tondũ nĩ athamire Kabati ngeithie mũtumia wakwa Evelyn Siro Ka West kia Mũmbi
na ngeithie Jesse yothe ya 44 na Ziggy Sako. Bas. Yeah. Haya, tutire turarikia na tondu mwangeithania ngeithi kwenda gotimo na ngeithi macambiki no ndoro ni wakirwo ni babari no nginya maundu mothe maikare mai na mundu wetagwo Jacob namba yaku ikarige na 68 wewe hotana thini wa Rembesha Maisha. Congratulations. Yeah. Ukwenda atia? Give 50. Ini. Nice. Nice. Mundu gwitwo timo na ri ndagika ta cigana uguo 1.5 iko rio kwenda nacio. Na mwiroreri mutikariganwo tuna surprise guests. Tuko na surprise by the way, usiende mbali, we are coming back. Kana mondo eta 1 2 3 kamata shot. Ndio gukurehera mundu baba. Baba ndakurehera mundu uyu nayo. Mugwika collab nake. No kana bia. O kana mbeca. Ndio gukana cio. Nego gucokia anytime from now. Thank you muno mundu gwitwo baba. Timona buru mundu gwitwo kirena gereria hau. Mark George, are you ready? Yes. Are you ready? Utiri undu Twina surprise guest muthenya wa surprise guests. Atukwira Mugithi wa Inoro TV. Gutire kindu kiega tate kumenya ati ni tukoragwo na ma surprise hapa na pale na nigetha tukahakikisha ati nawe ni urakenderera Mugithi wa Inoro na tuguo wika ni each and every Friday kuma thaa 4:30 ona kure mwena wa Inoro FM ona thimu cia kona ndaciganja ndasiga the hanini Mark George tunagereria kana muhau kana ni mwana uyu kana bando wacha icheze wacha ilie Hapana, wezi leta hiyo wewe. Wachana na hiyo maneno. Leta kitu yenye nataka Tony. Ni nini? Shut. Surprise, I'm telling you. Pesa gani mmekuleta kwangu nyumbani? Karibu nikupe kiti, unieleze nini mama. Jamila alipoka kaanza kulia, na kushindwa kuongea, mpaka bibi wenyewe nikaumia. Sema, Jamila analia, bwana wake amemwacha. Jamila analia, bwana wake amemtupa. Jamila analia, bwana wake amemwacha. Kamilione! Hey! Ay, mamá, equipeo. Ay, pulo. Niguo tukwihariiria guku. Hi. Huyu bana. Nikusalamie bana. Karibu sana. Chichota nayo. Karibu sana. Hapa ni Inoro TV. Thank you so much. Inoro TV. Yes. Yeah. Tunazungumuza kwa lugha ya Kikuyu. Ya Kikuyu. Koroni uredo thie. Wewe una moruga hivi. Wewe mwega. You know? Anyway, so happy to be here. Karibu sana, karibu. Nilikuwa nimepitia hapa Kenya kidogo. Tuna burudani tamasha kubwa na Naivasha. Saturday. So pamoja na wenzangu wengi. Okay. Hata nina surprise moja ya mwisho. Haya. Hata kama ungekuwa unipendi mimi, ungenia Mama Roda, umenia ushoke Mama Roda, utanikumbuka Mama G. Yebu shoke Mama Roda, umeniacha Mama Roda, utanikumbuka Mama Roda, umeniacha. Hata kama ulikuwa unipendi mimi, si ungenieleza kuliko kuniacha mimi masikini. Ninateseka, Roda analia, anasema umemwacha, na mimi ninalia. Mama Roda umenitupa, Mama Roda umeniacha, Mama Roda utanikumbuka Mama Roda umeniacha, oye Mama Roda utanikumbuka. Nilikuwa na mpenzi wangu
natoka Mwarabu. Swali lilikosa jibu, akasema ujui, unapata kwa babu. Mzee naibiwa, mzee naonewa, mzee naibiwa. Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ungefanyaje? Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Cheza muziki mutamu we, cheza muziki mutamu we, mama muziki mutamu we, kumbe muziki mutamu we, cheza muziki mutamu we, mama muziki mutamu we, ale muziki mutamu we, cheza muziki mutamu we. Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Sasa piga makofi, piga makofi, hebu piga makofi. Haya piga makofi, ele piga makofi, haya piga makofi, ana piga makofi. Cheza, cheza, cheza. Kona, kona, kona. Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ningekuwa ungefanyaje? Thank you. Thank you so much. Thank you for coming. Asante sana. Nataka uangalie kamera useme karibu mwiroreri wa Inoro TV. Karibu Mwerero Irwana TV. Karibu mwiroreri wa Inoro TV. Karibu Mwiroreri Mweroreri wa Inoro. wa Inoro TV. Thank you so much. Okay, thank you. Kegwire. Dadi ni oyo ucio. Dadi ni oyo ucio. Niwe ndatumaga kiria thoko. Ate no ucio. Ndamutumaga thoko ekahi. Aterere andu matinaigua ringi ate no ucio dadi. Ndamutumaga thoko ari kahi Kĩongo ucio neke no reno. kayuyu. Kamilioni ndue ni murata wakwa. No kuri ndamũkombithirie mbeca ngwĩciria ũka kũndeha. Rĩu kwoguo mwĩharĩrie tũkũnyua wiki ĩno. Dadi. Ona nderoria atiriri ati he rwimbo rwake ndona ũkĩina. Twatungĩte nake. Ndamũheire ciugo icio. Icio. Andari akuriha. Multiply by 50. Ciroka kĩ? Tuine. Ndĩraigua nĩ arenda kwaria Gĩkũyũ mũno. Ni arenda kwaria ona ni aruga awe mama we ngekuwa ungefanyaje? Mami ũrĩkũ? Yeah. Mama gani? By the way mutinamenya ũcio ũngĩ nĩ Bucoke. Oh, Ũcio nĩ Bucoke. Bucoke. Bi. Sawa. Gwenda kwira ndadi Ucio tuikara. adunyĩte mũgate wakwa hĩndĩ ĩmwe thoko. Tene mũno. Kĩnĩ ũtunyaga oi. Na akĩhaka arĩ mwerũ. Gwenda wa muheni umwire ati ucio ni Samido dadi. Ucio Pia kupatie kitu hapo. Twende sana. Na ukikaa hapo tena tukuletea surprise nyingine. Sisi ni wale wasee. Dakika za mwisho. Akihiuhire otandu wa mojo Oya take utike rido theine Kana modo nyitĩtwo nĩ mwĩthe wa ng'ong'o Nĩguo na nyũmbe ũrĩtwo nguruneti Mona nyama ikwere yuko hana nyumbe ũrĩtwo nguruneti Baba. Ikwandĩkwo wandĩkĩtwo na nĩ kũhika nĩguo ndiganĩrwo nĩ wendo mũgacu nginya thaa thita cio tugo mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩitĩrĩro mĩana cigathekerera ikama mbaru yuko hana nyũmbe ũrĩtwo nguruneti
magenda tarawene ona kirio kagandoi godanaya unyitithanagia tabaya ciathitima ona cingĩga coti wendo rena kĩeha ngĩenda kũria ũkanjĩra kĩenyago mwene igai ĩguhana nyũmba ĩhũrĩtwo o kũu mũrũneti Tienda noro yote thamaki okanyita kĩũra kĩiganaga ũtigenya ũkahota maita merĩ weku ikaima ũkahana nyũmba ĩhũrĩtwo wero weine sumu nowe sumu ĩtĩkĩtie mũndũ agĩkona wake mwega munyaga ciramiriani ramaika mai oike tienda noro yote thamaki okanyita kĩũra kĩigana mauti Kenya ũkahota maita merĩ wembu ikaima ũkahana nyũmba ĩhũrĩtwo nguruneti wakwa Methiere aketi menyoko no agotiga nyombo kera ngima na turundi akamuriro ngoko ikorokia na ere ukahana nyomba ĩhũrĩtwo nguruneti Timo na njĩra atũmaga kamirioni nduka-inĩ niĩ ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama kana ngoko ĩna mũchuzi aromasi wakĩhiũhire o ta thubu wa mũndũ weana ta kĩhuti kĩrirathĩ-inĩ kana mũndũ ũnyitĩtwo nĩ mwĩtho wa ng'ombe ĩguana nyũmba ĩhũrĩtwo nguruneti Yende sana Makobe Pilot, how are you doing? Mashua German. Nashua. Sha. Timo Naboro, the legend himself. Mwendo wakwa atarathiĩ gũcera kĩndũ ngũrũriti rĩu mwendo athimagwo na iciko tũgĩcoka mathiĩ kĩrĩma kĩa mĩthĩngai kũndũ ngoma tũragwo itwaraga kibi kũndũ ngoma ithekaga cigeturũrĩra Ore mwena wa TikTok, mwena wa Inoro dot Mogithi.Inoro TV na kuingira kule mwena wa TikTok wanaone watu wa TikTok Mogithi.Inoro TV sahi ni mwendo wakwa itherũ nawe nĩ ũnyenda ngĩkwarĩria cuzĩka ũkaenja kanda kũhutia ũkarigoia kingo gako mati mũrimũ aboiha nĩ switi motema ti mũrimũ aboiha nĩ switi motema Lucia unasema eyebrows na eyelashes and nails. Thank you. Leo niko chonjo. Irokaga sukure we athomagira ngona nake
makindora manyira ngatua tiundu manyumagaria kiingo-ini twatigana na uguya ngathiingiriraga twatigana kana ta munyui wa nduku. Josh nakuona sana. Baya nakuona sana mwana wa TikTok live. Wajera. Either kama na Francis Mbogua. Samuel Mancha. Sakata Mso. Mami, oyora igwandireta amboine ngwenda tike muka kwa ambori rere andoka orarugaga na gasuri okerera igairia kanenda mwenire okerera igairia kanenda mwenire. Joki, thank you so much. Mwenyere wawa asante sana. Bayana asante sana. Shiko Frederick asante sana. Mwana wa TikTok live. Jiga kuwa asante sana. Ikorongora ndaraigwa jakanete taingara na korora karora gukira biribiri ni mwanake uria urakuragia mborono wa murega arenda gutheca na kahiu wa murega arenda gutheca na kahiu. Urungura ndaraigwa jakanite taingara na korora karora gukira biribiri ni mwanake uria urakuragia mborono wa murega arenda gutheca na kahiu wa murega arenda gutheca na kahiu. Aya City baby narigia masusu maua kedoani ibensusuro iturie kedongwenda ndakoeterio kanjoera nyiterera ndondukae guitoke onoria nyiterera ndondukae guitoke onoria. Ndirokaga cukuru ĩrĩa thomagĩra ngonanake ngimakĩndora manyira ngatua kĩũndũ manyumagaria kĩhingo-inĩ twatigana kahũgũya ngathiĩ ngĩrĩraga twatigana kana ta mũnyui wa nduku. Wa nduku. Sio baba ukihũthĩra. Ikorongora ndaraigwa jakanite taingara na korora karora gukira biribiri ni mwanake uria urakuragia mborono wa murega arenda gutheca na kahiu wa murega arenda Twende sasa, twende baba. Sha. My favorite. Sha. Rajera, naniega thondo gakwa tothie, njera tothie, kana niguthie kuhe wako. Ujikagire, na megutaja ndiari mwega, na kimenyaga ega orithaga ria baba. Nawe, nae sumu, nawe uyure muthigani, nawe. Muthigani uyu. Urajira, twihithe baba tuthie Mombasa tukare maica na meciria tuirio muiaga tungitania uguthi kwanyu nie nguthie ku kana ni kore baba njetereire na rwanjora nawe sumu nawe uyure muthigani nawe sumu nawe watu wa TikTok habari gani? Bogithi.Inooro TV
gotagĩconokera kiuga gotakĩigua thonio kĩnjĩra nĩ ũnyenda no kĩmenyaga wega ũrĩ mami Baba. nawe sumu nawe ũyũ nĩ mũthigani nawe sumu nawe ũyũ nĩ mũthigani Otagĩconokera. Ukonigetu mokamserokera baba nendatuire gathono gakwa kĩng'ero baba tagĩkua ikaga ndakuhuria kuo kahitha cabi maitũ akwarĩria no mĩtheko nowe sumu nowe ũyũ nĩ mũthigani nowe sumu ũyũ nĩ mũthigani Wokera wainaina wagethuma igwa adero rũkano-inĩ ngũhe kisi gotangĩconokera wainaina gotangĩigua thoni ũkĩnjĩra nĩ ũnyenda makĩmenyaga wega ũrĩ mami mũnini nawe sumu nawe ũyũ nĩ mũthigani nawe sumu nawe ũyũ nĩ mũthigani dona sha wakwa ate wagwani One, two, three, kamata. Yani Tony wa keyboard ndĩrenda kũhoria rwĩmbo we. Tony wa keyboard we. Ke tũine rũu rwa mũico basi. Tũine rũu rwa mũico. Ũmũthĩ karĩrĩ. Nawe ujana konete. Ndauta togathiĩ gwetha ikeno kwangĩ na wĩciragia ndimenyaga no ngakira ikĩkaria ndekĩwagaga no gakira ũi wandũkire ta gĩthioro wakuraĩ wandũkire ta gĩthioro wakuraĩ Cio nĩ Jonathan atuĩkire ta wa gĩthioro. Konyore. nawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wage mwana na wage nda ndũngĩninwo na mĩeri kenda na ndakaria kanjĩra atĩ tikwenda gwaku ũi itange mĩguĩ na no gũkuio irĩ thutha ĩ watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ tuĩke ũhiki wa mbirio kĩrega ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe arĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi ũi no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ kona niĩ ndarĩ kĩrimũ umaga mũciĩ sande ũkoiga wathiĩ mitha ũgĩcoka gũko karehwo na mĩtokago wakwa ũtuaga atĩa kana nĩ wakĩndogire ũtuaga atĩa kana nĩ wakĩndogire ewa
na kũrio kĩnjoera kahiũ nĩ igĩkuire Yeah. Waroka gũkĩa kĩnyita ngũkũ kĩũraga ciothe matumbĩ ũgĩikia kĩoro na ũgĩcoka kwanyu watuĩkire ta gĩthiũro wa nguraĩ 1, 2, 3 kamata. watuĩkire ta gĩthiũro wa nguraĩ. Wow, thank you so much. Thank you muno makiria mundu gwitwo Timo na Mburu twakena muno ndu wa gutucerera na hihi kiugo kia muico tondu ndirona nginya ni uthigindire. Oh, ni energy. Kamera nino geithia mwirori wa Inoro TV. Mwirori wa Inoro o ũguo hau mũrĩ mwamũkĩre ngeithi citũ tondũ gũkũ nĩguo gũkoragwo na ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwendaga mũno kwĩrorera no mwende tũthiĩ na mbere nginya rũciũ rũcinĩ tondũ mũgacererwo nĩ gũthiĩ kanitha kwoguo rekai tũkinyie hau tuonane hĩndĩ ĩngĩ na ndĩmũririkanie rũciũ tũgakorwo Jacaranda Sports Ground Naikuru mweri 13 tũgakorwo Place Q Shuka twina wakambera Saimo ni onawe Joy akonu kahota gũka ni goka mwina Maki George Maki George na tura na thiro wakwa ni akukuru no wangeithi ni ngeithi thank you muno kwoguo ngeithie ni sawa mugeithie haleluya Hallelujah. hallelujah thank you so much twakena muno makiria na ngai wa moyo arokurathima Timo na ihenya muno ngeithi ndagika imwe tuthiete uguo ndagika imwe Joy ndi mukenu muno asante ucio ni baba ukuinaga haha by the way ucio ni baba wanyu ucio ni brother ya my dad tagwo Timona na wewe witagwo Timona ni njitagwo Timona Junior iyo ni jesi ya gicagi njitagwo guo Timo Esther thank you muno ndageithania o gwitu Gatanga na ngeithie Sami Githongo ekore wesie na masabiki ma Timo Esther asante thank you muno ihenya cio nake nĩ guka mwiroreri wa Inoro TV nina ringetwo Tony Pianist KE ngithi andũ othe a Gatanga na mũthuri ũgwĩtwo Kĩama Ndung'u na mũgũra mwĩhara Kawangore na ihenya mwiroreri wa Inoro TV ndakũgeithia na njĩtagwo Ken nĩngũthakagĩra ndarama ithanie kũrĩa gwitũ gathigiriri mũgeithĩke inyuothe na macambĩki maitũ mothe thank you muno thank you Yes Joy yes amdio macambĩki mothe magaithĩke njĩtagwo Kamau Esther ngeithanie njunja yothe ngeithie macambĩki mothe ma kũrĩa Gatanga Sakata Mso na mũthuri ũgwĩtwo Quaros hau njunja asante sana thank you ndakena muno makiria mundu gwitwo DJ Mark George haha rĩ ingĩaga kũgeithia andũ aigana ũna mũndũ wĩtagwo Wainaina Biggie nginya mũndũ wĩtagwo Kim Reyes Karanja wa Misivi asante sana na Maina Two Bros na mũndũ wĩtagwo Nyamũ Mnyama na First Officer Muraya Mugo wa Tumaini harĩa Goshen na mũndũ wĩtagwo Raymond asante sana mwĩroreri nginya mũthenya wa rũciũ gakorwo harĩa tugakorwo kũrĩa Inoro FM kuma thaa 4 cia rũcinĩ twina Njogona wa Wairimu N to the Ngori capital N Njogona wa Wairimu tabarĩra ya Mũigarĩko live jetagwo DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe andå arä othe matånyitä rä ra mwena wa graphics Nelson Kamau God bless you sana kamera tumena Jemo kama kawaida tumena må ndå gwätwo Jimmy tumena Jim Danzel na tumena Kaviro wena wa sound tumena Nyanze kama kawaida tumena må ndå gwätwo Moses nä ndå wa studio operator nä tumena kairä twendete må no makä ria getagwo Nelly Ndeng'ũ nä ndå wa social media na maå ndå macio mothe mwandå mä ra haha nä ndamå nengera må ndå gwätwo Jornato no kå nyitä rä ire mwena wa nä gå må nini wa producer witå na nä tå kwendete må ro nawe må ndå gwätwo Regina kå re mwena wa direct kũrĩa ũguo kairĩtu kega mũno makĩria na of course mũtumia twendete mũno makĩria wĩtagwo Alice producer witũ nĩ tũmwendete mũno na rĩu tondũ tũmenyerete kuga atĩ njĩtagwo Joy wa Macira tũrarĩkia na rwĩmbo ũmũthĩ mũrata tigworo na ndũkaigue nĩ kau nĩ ũkaha tunaenda nyumbani tati guoro ndukaigue urungoro watigana mere tingoro tati guoro kaienda no tore ona na Friday next
kaienda na toko na na furaide na rata tigoro reina kaunave yeto tigana mere tingoro kaienda na tolio na na renge patigana mere tingoro murata tigo. We love you till next Friday. Penda sana Mark George. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri.